nyaradimaga oro hahaturi ihida tarere no tokarogama tonerere togai nyaradimaga oro hahaturi ihida tarere nigege koyo negire gotire monini mokea theno yo mokono mothe no akahida kanini ihida ria kaire kinye eke odo mwero iguru ria oro hahatore gotaro kero mothe dikuga doke huba wega gothie tamahio mothe dikuga ogotoro guo wirute gotereba Ngai niarakuhe mutakaya oro hahatore no tokarogama tonerere togai nyaradimaga oro hahaturi ihida tarere no tokarogama tonerere togai nyaradimaga Quería me acá makauga ne wakorire atene wachapire apia kohanganeti wethe gari shohiki ninge wethe geshohi todo ne uraheo waige gorea oro hahatore ihida tarere no tokarogama tonerere togai nyaradimaga oro hahaturi ihida tarere no tokarogama tonerere togai nyaradimaga mohuja wetirwo uheanage kiugo no ahingura ihoero etire rĩakeria andũ 10 ambia kuongerera itĩ na wararamie thigo
Tonderere tuge gai nyara dimaga Oro hahaturi Ihida tarere Noho tokaro gama Tonderere tuge gai nyara dimaga Oro hahaturi Ihida tarere Ihida tarere no tokaro gama sonerere. Thank you so much. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Habari yako? Uko mzuri? Kedo mode Ikuga te dokagia Nigege koyo negire Gotire moni ni mokea Deno yo mokono mode No akahida kanini Ihidare akaire kinye Eke odo muero igororia Gotaro kero mode Tikuga doke huba wega Godia tamahyo mode Tikuga ogo toro guo Weru tego terefa Gai nyara kohe mutakaya Oro hahatore No tokaro gama Tonderere tuge gai nyara dimaga Oro hahaturi. Thank you, thank you, thank you. Ihida tarere No tokaro gama. Thank you, good morning. I love that. Rebarwega munosho etagwo Dennis Degwa ati oro haha turi hindo tariri haha no tukaroga matwanirire ati Ngai ni ekaga na ni arathimanaga. Rwimbo ru nirwo rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umothe. Good morning. Ndirehoka ni ukoretwo wi mwega na Ngai ni akumenyereire. Ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni anyendete akamenyerera ogwo ndari ogwo hiana na ti kwagirira akanjarahura muthenya wa umothe. Ni thengio Ngai ni kuhe muoyo. Ni thengio Ngai ni kuhe ugima mwega wa mwiri. Ni thengio Ngai ni guturathima na thikiriria mamilioni na mamilioni thi yothe handu ya ruma makiria mamilioni 30 maragia thuthio miruru twaragia makoro magicanjamuka na ithuĩ mathaa mana kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Ithuĩ tũkũhoya favor na gwĩtĩkĩrĩka tondũ we nĩ woheanaga na makĩria ũtuohere mehia maitũ tondũ tũrĩhia kũna. Irathimo cia Ngai twarana na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka tuone kana tuone. Karibu sana, karibu sana. Good morning. 20014 nyandĩkĩra SMS ũnjĩre wa ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ. Kameme FM official fan page on Facebook wako live. Thank you. Good morning. Silent listeners, habari yako. Na arĩa me mabũrũri ma kũraya nĩ twamwĩra good morning. Ũkorwo na kiumia kĩega kĩrĩ na irathimo cia Ngai. Muthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ rĩa mbere tujuliane hali. Ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo na mawakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamotho, tũkorwo na wakiri Harrison Kinyanjui,
wa Kiriboro wa Mashua nigetha tukorwo tukinorwo kiwatho gaikara we mundu thomdi na hari idari ya mwisho nitugutega turi irio cia kiroho nitugukorwo na mutungatiri Pastor Beth Washege. Karibu sana mimi ako miss wewe the whole weekend sijasikia wewe uko sawa. Mafans wa Arsenal na Manchester City, good morning. Nieje tagwa baby chop, good morning sir, with my handbag. Yes, good morning baby chop. Good morning to you. Good to see you. Now I know you are feeling like you are top of the world. Just because Man City won. Yeah. Odibet did the necessary. Yes. We are richer. I know. I saw you said you have 1 million. Call police. Yes. Moraire ate todo ndiraigwa moraire muri andu agandu. Ithuĩ tũraire wa mbere tũire na stress. Niona nĩndĩrauga atĩ gĩkombe gĩtingĩũrĩra. Ndĩna mbica hũrĩte nyingĩ mũno na thamos. We are in pain. Yes. We are crying. Poleni sana. Nĩtũrumetwo mũno mitandao-inĩ. Nĩtũrũĩte nginya mbara ya mwĩrĩ estate. No weciria nginya nĩ timu tũĩ. Nĩ ta mũramenya andũ acio marathakagĩra Arsenal. Ndũĩ kwanza mũkenyendete mũthũngũ mũno. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na rĩrĩa anake aitũ marathaka football gũkũ gĩcagi-inĩ mũtiendaga kũmacangiria. Tũtakĩenda gwa twendaga thũngũ. Ona gũkĩra andũ marendaga gwĩcuria hwaĩ-inĩ na tũkĩmahũra iboko. Nĩ tondũ Arsenal nĩrahotwo. Kwĩ andũ marabetete nginya na mbia ciao ciothe. I tell you. Angĩ makabeti na atumia. Andũ maraire marĩ arakaru. Andũ maraire gũkũ barabara magĩthiĩ. Imagine. Manchester City ithuĩ tũraire wega. Ũhotani ũcio tũkoretwo tũkĩhotana. We want to thank all the Manchester City fans. Now we want to condole with the likes of akina Abu Mekore Arware. Arĩa maratandĩkirwo kichapo cha umbo akiwa amekula mafuta. Ihinda tarĩrĩ. No rĩo tũkarũgama. Twanĩrĩre. Next year. My weekend has been fantastic. Ndakena nĩ gũkuona. Njagĩrĩirwo nĩ mahinda. Tũrĩgaine Thursday. Yes. Muma na Jori yako thira cokera ugakuona rĩngĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Ndageria gũkũrũmĩrĩra mtandao-inĩ. Ndĩkuo. Ngona ndũrapostaga mũno. Aca ndirandĩkaga ndĩrakirĩtio ũguo. Ndirĩ na ũru. Yakĩendaga kũmenya kũrĩ ũrĩ. Hĩndĩ mwega ndĩrarĩ o matũra. Kũrĩa gwitũ Gĩthogoro nĩ kwega. Amen. Ngai agatũmenyerera. Hallelujah. Na tũkaheo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkamenya ti kwagĩrĩra. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Amen. Koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Gwitũ nakuo kũrĩa gũtirĩ na ũru. Ndakena nĩ gũkuona ko tararĩaga. Nĩkĩ? Woko ũtarĩ nda. Kaĩ koragwo nayo. Ngoragwo nayo. Mũndũ onaga potikani. Kau twatigĩire Ajaki wa warĩire. Mũndũ aticakona nĩ warĩa. Na wamũkĩra. Ũkwarĩria mũndũ wakwa ũguo we. Jackie tunaenda workout. Join the gym. Yes. Na andũ manyue maĩ. Imagine you high. Mama marani na poti. Wanyua lita cigana. Cia maĩ. Munyue maĩ. Roke thithi. Na mutiga gũkorwo mwĩna maguta ma gũkũ njohero. Koguo that is the secret. Nĩguo ndagĩtarĩ. Koguo you're gonna wait. Yeah, but you're looking nice. Thank you. I love that. Is this purple or red? Maroonish. Or maroonish. Nita shade ya maroon. Yeah. They are about. I love the maroon is bringing the best out of you. Cleanliness is secondly to godliness. No, this is smartness. Ngai nĩ athũire gĩko. Ngai nĩ athũire gĩko. Tau niĩ ndĩthambĩte. They clean. No ndũrĩ smart. Mauna maundu mane tofauti. Wethambire no ndũrĩ smart. Na ndĩhaka manukato ya njekeke. Manukato nĩ mega. Na mene. No ha smartness rĩ. Problem. Au no tuge ca.
ndukamake Ngai nĩ gũkũiguĩra tha. I love you, love to see you home. Weekend ya kũrahia na hiatia. Weekend ya kũrarĩ njega ndũrĩte ng'enda-inĩ ngĩũrũra gũkũ na kũrĩa nĩ tũrakĩna Limuru 3 kũrarĩ by the way na Limuru 3. Oh my goodness, ndiyo nĩ gũka na tũkĩanjĩrĩ na Limuru 3 nĩ nyonire nĩ ndona breaking news cia president wa Iran rais nĩ ahurũkĩte tũkamahe pole helicopter-inĩ ira crash ira ona ndathoma ndona hatirĩ kĩndũ kĩroereirwo warora mĩtambo-inĩ ũkaigua nĩ mabũrũri macio nĩ marũa mũno nĩ maikaraga merega kũhũra Isiraeli rĩkiuga nĩ rĩamba gũkira rĩu ndũngĩmenya no maũndũ mao mau onaigua nĩ rais na nĩ arokete gũkũ mwaka ũyũ kĩambĩrĩria nĩ arokĩte kũrĩa State House koguo rĩu icio nĩcio ndeto cikĩrĩ kuo but anyway pole kũrĩ family yao maũndũ mothe nĩ ma Ngai we ũrathiĩ ng'enda-inĩ niĩ ng'enda-inĩ ngĩenda kũmenya rĩrĩ ũrĩa Limuru 3 ĩrathire Limuru 3 niĩ ndinamenya nduri undu ui niĩ by the way I took a break from online yes ndaingĩraga ngaikia ngacoka ũguo ngacoka ndikoretwo ng'enda-inĩ Limuru 3 nĩ ĩrathirwo na gũkũ Limuru nĩ atongoria aitũ agema na nĩ marekĩrwo no gũtũ representer very good rĩu rĩ harĩ list ĩrĩa ĩraumire ya andũ arĩa atongoria tũretagĩrĩra mathiĩ na matinathiĩ oh my marakorwo me busy atongoria acio nĩ kĩndũ 18 no ũrĩa ndĩraririkana ũmwe tu mararĩ 18 arĩa matanathiĩ ta rĩu wa mbere arĩa ũngĩririkana ta atatũ nĩ arĩkũ Uhuru haya former president ndanathiĩ wa kerĩ namba korwo nĩ jamu ndũrĩ na gũkũ Icaweri nĩ kũraura mũno kana korwo na ndĩraririkanaga tarĩki makĩgetha Ona niko gathara. Kusera ndronete yake ekiritwo ri. Na gaga mbeca ciake arathukumira tucucu. Ndari mwana ararera. Na magi wake. Maundu maria mothe ndronire ng'enda-inĩ ri. Mbica yake ri Uhuru wa Kenyatta. Mena magi wake. Tutimutengura tumita munene. Marugamite handu iria-inĩ macoketie moko na thutha. Makirora nguo igikira. Harĩ licio mundu ũngĩingĩririkana mũtongoria wa Gĩkũyũ ũtanathiĩ Gatonye wa Mbogu amen Kaya Mugure ararĩ list-inĩ yarĩa mara those who are expected na ndanathiĩ mũndũ ũcio nĩarakarire andũ aingĩ mũno tũtirĩ hau andũ nĩ mararirie baba yao was there Waitito na araria Gatonye kũratuĩka nĩkĩ atanathiĩ Gatonye rĩ macio ndarĩ yahona matũ arayandire apology Nĩguo na homa njoru WhatsApp group ya arandĩkire rĩrĩ ndĩraiga makoroboni no yũke kũrwo njĩkĩrĩrwo yakwa ĩyo sanitizer ena homa njoru mũno mena Gathoni ena homa njoru mũno na no aroka nĩgetha atũrwarie wĩra ndangĩtĩra no Limuru 3 ndangĩthiĩ araugire njika into brackets araira njika marebe ma Waitito baba ya wararia na araria wega muno ona mũndũ ndaiguagĩra tha rĩ nĩ MC wao Kioni nĩ arari MC Waitito araigire atĩa Waitito ararũgamira auga niĩ reke nyambe ndĩmwĩre nĩndĩrenda kwamba kuga nĩ sorry tondũ nĩ kũhenio ndahenetio akĩhenio atĩa ngĩingĩra mũrengo ũrĩa na ngĩruma na ũru mũno rĩu nĩ kũrĩa mararĩa Maripo ni hapa ndenda kuga nĩ sorry na ndenda kuga ũrĩa tũthiĩte twĩtage ma no nginya tũcenjie governorship ya Nairobi koguo ũcio arenda gaturwa ũcio ti Mũgĩkũyũ aratetera nĩnda yake Nairobi nĩgĩte gĩko Nairobi ĩkagĩra nĩ mwendia ndatũra kuo na nĩndaremirwo nĩ Kiambu no nĩkũhota Nairobi nĩ tũrabatara tũcenjie leadership ya governorship ya Nairobi ũguo tũnyitanĩte na kũndũ gũkũ twĩke Limuru 4 na 5 nĩgetha tũgĩe na ũrũmwe na nĩ sorry mũno Mũgĩkũyũ arokĩra ha governor-inĩ ya Nairobi ni Mũgĩkũyũ ni Nairobi Gĩkũyũ nĩkĩo kĩũracareirie ng'ũ kĩrĩa arangenirie nĩ ku apologize nĩ wega mũno ũkaria raici kũhera Ngai agatũherera agatuohera aretĩkĩra nĩ ahenetio na rĩu agũcokera ihĩtia rĩ nĩkuo kũũru ndagũcokera rĩu arona atĩa arauga thaa icio na ndoĩ kĩama kĩrĩa rĩ agũteithie Mũgĩkũyũ atĩa na governorship ya Nairobi
toro redirio aga kurutira kiabuhera siasa na siasa nake wa mucombara rugama ucio umaga wa buru ucio umaga wa buru ucio aratwaririirie ngai amurathime haria ngai amurathime iyo ni njamba yes no hora nduri hau ora nduri ku tume ku uri muiru 3 where was I on Friday yes rathira iyo tigaru na good job gathoni wa muco yes ngai amurathime no horo atongoria tari maria matari no horo wa ukoroku na kuyenda good job trauma ku riu ne okou ri riu hena andu marathire marathondeka wao haya ku na guku mbari ya Baruhia ri ni maranegena Baruhia marauga atiriri he mundu retwa Gacabura ni deputy governor aranegena kauga atiriri inyua andu agema murathie na kuu Limuru mugathondeka mucemanio wanyu ona ithuĩ tũgũthondeka mbukungutu haya wa kerĩ nĩtũĩ nĩ mwaheirwo mbeca milioni 10 no marauga mahirwo nĩ mũnene nĩguo araugire narauga ndaramwĩtiga ndarĩ kũndũ egũtwarwo mũnene ũrĩkũ rĩu tene atĩ aramũhete milioni 10 rĩu arenda maheo nũ thĩna wao rĩ ona ti milioni icio 10 arauga atĩrĩrĩ mlienda huko Limuru 3 mkapewa milioni 10 mkapika na mwezi tuita sisi Waluya akure ugari ucio nĩ mũndũrũme ũrarwĩra irio arũme acio nĩ matũraga tunajua abotige ndarakora arũme nĩ marũagĩra nyũngũ heni we no imagine handũ harutĩtwo milioni 10 na no igati mũgĩkũyũ augire misi ogopi arenda atĩa kũrwĩra mnaweza je paka mahali mnakula tunajua mulipika ugali karibu ya milioni 1 abuku Twitter nyinyi watu wagema mnajipenda sana ngora mundu mararwira irio ri ana gasoro na si waogopi mulipeleka mali mtanipeleka ugiko-ini ucio ni mugiro ucio ni mugiro teza sita cio ni mugiro ngima ya milioni we ni areka mathabu ndurume ararwira riko we no imagine ucio rutago riu ni ya Njoroge wakwa acio giko mariragira githiri uri cheza sita tumana basi kuidhathatũ cia munyaka utume kuri 24 224 ihenya tumana basi kuidhathatũ cia munyaka kuri 24224 mundu murarwira ngima we muthako no imagine wikarite handu muri gatutu muri ahutu andu wari oro wa uthi wa na mbere aguka menya muthoni ni aheo milioni na ni ngima maruga na ni irio ukaimagine gukugithitio ndegwa dia microphone we murakaru NIBS Technical College. NIBS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics.